Ujumbe wa maabithaa anene thirikari-inĩ ũtuĩkanĩirie kaũntĩ ya Tharaka Nithi ũgĩthũrima mĩtaratara ya ũthii wa na mbere ĩrĩa ĩratwarithio nĩ thirikari nene. Atongoria a Tharaka Nithi morĩtie thirikari ĩhanyũkie tabarĩra icio nĩguo ciambĩrĩrie kũguna mũingĩ. Kama president amepeana sub county, wewe ni nani wa kwenda kotini kupinga sub county ambaye president amepeana? Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgitĩri ndagĩtarĩ Karanja Kĩbico eranĩire atĩ tabarĩra cia makĩria ma ciringi birioni 20 nĩ cikũriũka. Zile projects zote tumeona na tumeona projects tisa hapa. Hakuna project tumetoka hapo bila kupeana jawabu ya vile hiyo project. Ndagĩtarĩ Kĩbico orĩtie aikari a gĩtarũ gĩkĩ mambĩrĩrie kwarĩria ũrĩa watho ũngĩcenjio na njĩra ĩkũmaguna. Discussion yenye iko na maana kwetu, na hiyo discussion ni discussion yenye inaangalia vijana wetu. Vijana wetu ni nini tutawafanyia, ndio hata akikaa hivi wale hata wako kwa miguu hatujazaa wako na future yenye iko secured, not because of whims of people but because institutions protect them. Oho orĩtie aikari kũnyita mbaru ndereti ya gũcenjio kwa watho na njĩra nene, akiuga no nginya andũ metĩkĩre kwaria cia mogarũrũku maya kuona noyo njĩra ĩrĩa ĩngĩteithia aikari ona matarĩ wathani-inĩ. Tusianze kuona aibu kuelimisha watu wetu ile maneno iko na maana kwa maisha yao. Hata wakiresist tutawapea hiyo maneno kama yule mtu ako na malaria, na tunajua malaria quinine ni chungu, lakini ni lazima ukunywe, lazima ukunywe ndio upone. Atongoria makuga atĩ ĩno no ĩmwe ya thabarĩ iria mabangĩte gũkorwo magĩthiũrũrũka gũkũ bũrũri-inĩ, thabarĩ ironeka kwarĩrĩria ũhoro wa ũthii wa na mbere na oho ũhoro wa ũteti. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ Tharaka Nithi, niĩ njĩtagwo Martin Mũnene.